Riri ni itura ria Nganga-ini gicigo-ini kia umbunge gia Kandara, kaunti-ini ya Murang'a, kuria Aikari maugite makirie kureta itura ria nduma kumana na wagi wa thitima. Aikari itura riri maugite thitima kwao ni ng'ano cia marimo, kuona ni miaka 7 kuma riria mambereirie kwirĩrwo thitima, makiuga atongoria ao ni mamatiganĩirie. Alice wa home twi haria natharĩ-inĩ wa ngirima na agĩtwĩra transformer no nginya yũke makiria miaka 7 mithiru tugitwareherwo ripoti ona ĩrĩkũ. Ũguo ithuĩ tũrenda thitima. Alice Muthoni tũiguĩre tha tũrenda thitima. Maugite muikarĩre wao ni uhotomete, kuona ni ucangĩire ciana ciao kwaga gwĩka wega thukuru-inĩ, kuona mahũthagĩra matawa ma gwatĩra gũthoma rĩrĩa marĩ mũciĩ-inĩ. Na mĩtĩ nĩ yagũire thĩ ĩrĩa rĩu tũngĩreria tũtware ciana thukuru. Kũmakania mũno nĩ ciana ithoma na kagwatĩra mũroka primary iragũire kũgwa. Ati mwana arona maxi nyingi arona maxi igana rĩa night. Ng'ombe cikaiywo, ngũkũ cikaiywo ni ũndũ wa thitima. Tũhũthagĩra tũtawa nĩguo maguta matawa kumena goro. Tũtihotaga kwĩgũrĩra maguta. Nĩ ũtungata marauga ũngĩmakinyĩra no ũmateithie na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na biacara. Wakwa nĩ kũrĩ ndobori no ndutage maĩ nayo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ ndĩ bundi nĩ njuga ingĩũka no ngũre kĩrĩa macini ya mbaũ to niĩ ndĩ bundi wa mbaũ. No macio mothe na twetereire ri tuonaga no maheni. Thitima ciaga riu nie njikara waguo tondu ndingĩhota gũthondeka redio cio ingĩ irahũthĩra mwaki wa thitima na redio iroka nĩ cia thitima. Riu ni morĩtie atongoria o gwĩka mĩtũkĩ, kuona ni makabatara kũheo kura mwaka wa 2020. Kameme TV, njĩtagwo Wangari wa Kibaki.